Nĩyo ĩtagwo na Gĩkũyũ Aroma. Tũgũthoma 15 kamũhari-inĩ ga 13. Kiugo gĩa gũtũrathima tũkĩambĩrĩria kiumia ekuga, na rĩrĩ, Ngai ũrĩa arĩ we mwĩhoko witũ aromũiyũria na gĩkeno gĩothe na thayũ tondũ wa ũrĩa mũmwĩhokete, nĩgetha mũkirĩrĩrie kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Njokere o rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 15 kamũhari ga 13 ĩrauga, na rĩrĩ, na rĩrĩ, Ngai ũrĩa arĩ na arĩ we mwĩhoko witũ aromũiyũria na gĩkeno gĩothe na thayũ tondũ wa ũrĩa mũmwĩhokete, nĩgetha mũkirĩrĩrie kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Atĩ reke Ngai ũrĩa ũrĩ mwĩhoko witũ akoragwo akĩmũihũria na gĩkeno hĩndĩ ciothe ũndũ ũmwe na thayũ wake nĩ ũndũ nĩ mũmwĩhokete, na nĩgetha mũkirĩrĩrie kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Ngai witũ akinyũkanagie na ithuĩ makinya kwa makinya nĩgetha tũthiĩ na mbere kũgĩa na hinya na tũgĩage na mwĩhoko na tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka tũmwetereire na tũmwĩrĩgĩrĩire. Nĩ ndĩrakwĩrĩte mũthenya ũngĩ haha atĩ twathiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmweterera, maũndũ no marĩagĩrĩra, na matukũ-inĩ ma thutha-inĩ nĩ gũkenerera tũgakorwo tũgĩkenerera nĩ ũndũ wa maũndũ gũkorwo makĩagĩrĩire na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na gĩatũhingũrĩra kiumia gĩkĩ kĩa mũthia kĩa mweri wa Novemba tũkĩrora mambura-inĩ.